tutikerwo ati tuthure ng'ania uguo management yake makiudie kadara yaraiga no twende muno mareke twithurire mubunge uria turenda tiga turehere projects na maririkane ho wega mekurehe projects tondu kura si mihuko ya andu akandara makarario uria Uhuru akararirio kaigi gukorwo ithoni muno no turekwo twithurire mubunge uria turenda undu ucio turenda tutigirwo tucagure ithui ene tondu gutire hindi kungituika ati hena mundu ungitanywo ati atuike niwe guthurwo na Wanjiku matimuthurite ithui ni ithui twina kura na ni ithui tubati guthura kiama urugamiriri munene wa kiama utongetio ni munene wa bururi mena munini wake Rigathi na chairperson Muthama maingirire marore wabici ya kadara ya UDA tondu wabici yo ndireka uria kwagirire ndiafota watho wa kiama na ndiafota watho wa bururi aruti a wira aingi a wabici yo ni maiguikanite na kana ni monekanite ground makihurira umwe ugitwo engineer Mwaura campaign makiuga ni oracagurwo na makiuga ati ni kiama kiugite ni ukuoya tigiti wa kiama ni tuta akiama ke UDA turuga tutikurugama na mierio yo tutikwenda wira ucio marageria guturutira siasa njuru tutikwenda